Aya nĩ arĩmi a makandamia a Kuongoro kuma mwena wa Runyenje kaunti ya Embu nĩ ũndũ wa kwaga thoko ya makandamia mao thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ. Arĩmi aya arĩa marĩ rungu rwa kĩama kĩa agũri na endia makandamia kĩa Newtac maraka nĩ tondũ kambuni iria imagũragĩra makandamia nĩ ithingĩte thoko na ũguo kũmatũngia athara ya makiri ma mbeca nĩ tondũ makandamia mengĩ matikĩthetwo mĩgũnda yao. Umuthi ngandamia irendua na ciringi 30 kinya ciringi 50 na makauga ati ngandamia ni mageretie kugura ciathira. Kavinda gaka niko murimi ena kiriro ati ngandamia ni ikoretwo itakugurwa. Koguo President William Samoei Ruto mundu uria mwenake gwikite ai minister wa agriculture ucio ndararuta wira wake na agire gukorwo aravutitwe tegoro. Kumana na thina ucio arimi aingi mareciria gutema miti ya makandamia ni tondu urimi ucio nduramahe umithio uria mevokaga na thirikari ironekana ta kumarumbuiya uria kubatie. Tondu ta riu nie nina guoya munene muno ta murimi munini ndirambirie kuvanda miti recently na niona miti iyo takwa tukwambia kumikura ringi tondu thirikari ndiratutethia tondu aguri aya mabati gutugurira makandamia wega thiini wa bururi wa Kenya ni marikitie kuimwo license ya kugura makandamia. Niguo gutigira murimi ni arona umithio na urimi wa makandamia marakaira minista wa urimi Mutahi Kagwe gutecaniria watho uria urarigiriria wendi wa makandamia mabũrũri ma na nja matarĩ makonyore ni tondu kavinda gaka watho ucio uratethia kambuni cia makandamia no atete murimi. Agriculture Food Authority mwaremene wira wenyu na Agriculture Food Authority mwagire gukorwo mwi regulators wira ucio mutiraruta. Kiumia giki muraugite ni mukwambiria kuthiururuka mukenganagĩra bunches cia andu aria maragura ngandamia no ithenya kurenganira bunches amba muthondeke thoko murimi ngandamia ino ciambe ciume migundari. Kunaria uguo ni maroria ambunge aria mathurite gwothe itemi ria kuvitukia mawatho ma kugacithiria arimi na urimi wa makandamia guku bururi-ini. Ni maririkane mbere jukumu ya kwanza ni gutetera murimi uria wa mathurire ni mathi matwariririe niketha tuvote kugurirwa ngandamia cietu wega niketha tuvote kwinjimundu kimaisha. Na makandamia kiro umwe ibatie kugurwa na ciringi 200. Ni toguo andu matongoria ni mateterere nginya marorie ya kwamba makandamia ni marimo na mbia icio. Kiria arimi aya maroria thirikari ni ituike gutecaniria watho uria urarigiriria wendia wa makandamia mabũrũri ma na nja matarĩ makonyore makiuga agũri a gũkũ ndari wa bũrũri ni maremetwo ni kwiganĩria thoko ya makandamia makiuga gutecanirio kwa watho ucio ni gũgũteithia agũri kuma mabũrũri ma na nja gwĩkinyagia bũrũri-inĩ na kumagũrĩra makandamia na thogora mwaro vai wa kiro. Dennis Matemo, Inooro TV, ni kaunti ya Embu.